Mathaga ma rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Gĩthĩngĩthia. Big son. I'm gonna hold on to Jesus, All right, I'm gonna hold on to Jesus. I'm gonna hold on. Right, amukira ngeithi ciakwa mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV kũrĩ we mwĩroreri wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ diaspora. Rĩrĩ arĩ ihinda rĩngĩ rĩega na mweke mwega tũgĩte naguo wa kũnyitanĩra nawe na gũkorwo tũkĩrugũria werũ na kũruta wanga tabarĩra ĩrĩa yetereirwo na njĩra nene, tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. Aha nĩ harĩa ndĩrĩrehaga ngũthi arĩa nĩo njamba na njorua cia rũrĩrĩ arĩa mekĩte maũndũ manene mangĩtĩrwo na igũrũ wa mothe tũkamatambũra tũgakorwo tũkĩmahumba thũmbĩ na gũtigĩrĩra nĩ twamahe ngerenwa ya mathaga ma rũrĩrĩ. Noguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga ndũgakorwo ũgĩtĩkĩra kũhetũkwo nĩ mweke ũyũ. Niĩ ndĩrĩgũterebaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ ĩrĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Juma ona cihanda thaa 2 cia ũtukũ. Noguo nĩ kuga maũndũ mothe rĩ nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra. Ĩndĩ igũrũ wa mothe ndĩna riboti njega itagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrega gũkũmenyithia nĩ atĩ mwago ũyũ wothe ũkinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi, kambuni ya wendia wa ng'ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ya AMG Realtors arĩa makoretwo wendi-inĩ wa mĩgũnda kwa makĩria ma mĩaka 10 matirĩ maroro nĩ amu wĩigĩrĩrĩki nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩire na njĩra nene. Mena mĩgũnda ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wathiĩ na Nyuki na Ikuru ona Juja. Aranĩria na AMG Realtors na maũndũ maku nĩ megũkinyanĩra na mwago ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu rĩ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda tũkorwo tũkĩhũra cabi tũrurumie tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ na ikĩreka ritũ rĩa mbere tũrarugũria in style. Nĩ amu nĩ tũrakorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gĩthingithia. Hena arĩa mamwĩta Dumeniko, hena arĩa mamwĩta Bazenga, na hena arĩa mamwĩta gũtinangia, na hena arĩa mamwĩta rĩrĩ athuri muoragia nĩrĩ na auto. Ũguo nĩ kuga mũthĩ maũndũ no marĩkinyanĩra. Ũrĩa tweka rĩ nĩ twakorwo twaranĩria nake atwĩra hurũkĩte mwena wa Thĩka. Reke tũthiĩ tũmũkore. Tabarĩra nĩ mathaga ma rũrĩrĩ. Twende kazi. Hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. Hi. Hello, jambo. Poa sana. Karibu Sunstar Resort Thika. Uko karibu sana. Sunstar. Yeah. Thika. Yes. Gũkũ maũndũ nĩ makĩnga. Maũndũ nĩ magĩrĩ gũkũ. Nginya mũno nĩ gũkengũ biũ. Biũ mũno. Rĩu rĩ twaigua Mr. Gĩthingithia himself. Yes. Atĩ ahurũkaga gũkũ na gũkũ. Ni okaga kũnyua cai gũkũ, akahurũka, akarĩa ranji. Haha thĩinĩ nĩ ngwenda gũkuonia. Karĩte. No tũgĩthiĩ. Na nĩ mũmũhonagia. Ni. Mũthuri ũcio nĩ ahana kũrĩa. Arĩa wega biũ. Aikarĩte wega. Gũkũ nĩ kũndũ kwega. Agoka akahurũka na andũ ake. Rĩrĩa rĩte rĩ arĩaga irio gĩthemba kĩrĩkũ tondũ kũigua mũndũ gwĩtwo tika nĩ ũramenya Gĩthingithia nĩ kuga atĩ gũkorwo na kuku. Kuku kienyeji ĩtagwo spako. Ĩtagwo spako. Kamũrugĩra ũrĩa arenda either choma, wet or dry. Aya ona itekũrora mũno ngwĩciria Gĩthingithia no menye nũ. Ngwenda gũkũ-introduce kũrĩ Mr. Gĩthingithia ũguo. Haha nĩho okaga kũhurũka. Haha nĩho okaga kũhurũka. Yes. Pleasure. Mr. Gĩthingithia himself. Yes. Nĩ Gaturu wa Njeri. Gaturu wa Njeri. Mathaga ma rũrĩrĩ. Oh, mathaga ma rũrĩrĩ. Kana vision ya mathaga ma rũrĩrĩ. Yes. Nĩ tabarĩra ĩyo. Okay. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo nĩ twakuona. Ndio. Nĩ tũgwethete. Ihinda nĩ rĩkinyu. Niĩ na niĩ rĩ ndarĩkia gũcihiũkia gũtinangia hapa kule. Rĩu njokaga gũthagetha indo haha. Tũtikĩrĩ na bwana Eric haha. Ũyũ nĩwe mũkũnaga gũkũ gwĩtagwo Sunstar. Na karibu sana. Thank you. Yeni rĩu mũthuri ũyũ rĩ onake nĩwe ũkoragwo akĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa itũũra rĩrĩ yetagwo Eric. Na nĩ ndona gũkũ nĩ agũthakaria mũno.
ndaigua niwe mukuna wa mwita mukuna ki mukuna ruku uyu ari kuo ndu ni final ndu no akinyanira eni na ni ndona no gwitumberia na ni uroneka ndu ikaraga utegwe gwitumberia mwiri ndwakagwo na mbao koguo na Ngai aheanaga uraihu no kuhi warie ukehangira urageria kuga ndihangire ni ukwenda ndurabatara kuhoerwo otondu kwiragwo atiriri ona muhunjia auga atiriri era atumia hiukia kibeti ha receive your blessings ugakiamukira na upokea appetite uno ni wega kiburi kiro mangire gitihuthagia rua no angĩkorwo mũrĩre nĩ ngwĩciria na mũkono no wĩtĩkanie na niĩ mũtĩkĩria kĩndũ akamwĩrĩ ndwakagona mbao ũrĩa tũgwĩka mbere ya njĩtĩtie kĩndũ rĩ ũthaka ũyũ ngwĩciria nĩ wa ngua mũno tũgũtembea hanini tũkĩaragia nĩguo tũkorwo na kanya ga kũmenya hihi gĩthingithia reke ndĩkie gacai ngiume gĩgũcaraceria gũkũ Sunsta wĩonere itũra kwagira mũkawa gũthakara no amenya andũ nĩ metereire mũno gũkorwo magĩkũmenya ũguo nĩ kuga tũgũkorwo na kanya kega mũno kogemu wa mũkawa tũtige nguce na gũkorwo tũkĩmenya gĩthingithia ndũgĩtige ndigũkuonia harĩa tũgũikara wĩonere bũrũri kwagira ĩni we waita ene na gacai nguona kawĩ kũrĩkia gacai ndarĩkia ũhoro wako rĩu ndĩrenda nyambe ngũceracerie wone ũrĩa gũkũ kũhana hau nĩho ũhoro rĩ ĩni Mr. Gĩthingithia no mũceraceria ũkorega karangi gakĩhĩa ĩtoguo nĩguo naniĩ ndĩcũmbĩrie nyone kana nĩ ngũigana ta Mr. Gĩthingithia sawa rĩu Mr. Gĩthingithia atĩ gũkũ nĩkuo gũkũ gwĩtagwo Sunsta Hotel gũkũ ndaigua ũrĩaga heka gũkũ ndaigua getwo atĩa sweet and sour atĩ gakũkũ karokĩra wega kũgĩra cama gakũkũ ka haha rĩ ũrĩaga kagetagwo sweet and sour na ningĩ haha nĩ harĩ irio cia mũthemba yothe cia ũndũire cia gĩcomba breakfast ya kienyeji breakfast ya gĩcomba whichever way ũrĩa ũkũmĩenda nĩguo gũkũ ũmĩonaga nako ka breakfast gĩgĩkũyũ rĩ hena ngwacĩ ndũma hena mwanga na tũmatumbĩ twa boil ũgagĩtukania ũguo ũgakĩnjenga mwĩrĩ ndwakagwo na mbao no andũ makwĩta Mr. Gĩthingithia yourself kana Damiano kana Jegeman ngwĩciria marĩtwa rĩ marĩtwa ndĩ maingĩ mũno marĩtwa maku marĩa me gĩbandĩ-inĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo rĩu tiga maya ma mĩthako na ma ũini rĩ marĩtwa makwa ma gũciarwo nĩ ma thirikari nĩ Frederick Maina my father etagwo Danson Mwangi koguo rĩmwe rĩrĩa tene ndambagĩrĩria ndetaga Frederick Danson rĩrĩa ndaigua ta ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũthũngũ mũno tondũ kĩmonimoni na ndarĩ mũkari mũno haya ndoka thĩinĩ wa music rĩ ngakĩĩta Jegeman Mr. Jegeman kwĩ ndetagwo FM Jegeman no initially ndetagwo Jegeman Bazooka na gĩthingithia rĩ marĩtwa nĩ maratwarana na kĩrĩa no gĩthingithia rĩ rĩu nĩ rĩa comedy rĩa twekire ya gatika ĩni haya Mr. Frederick egũciarĩrwo kũ hihi ũnini wake nĩ ũnyinyi rĩu ũnyinyi wakwa rĩ ndaciarĩirwo Nyĩrĩ ta originally aciari moimĩte o Thaya tugakĩkĩrĩra hau Mathĩra tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kavaru Kĩmahũrĩ koguo niĩ ndĩ generation ya Ruto Gachagua koguo nĩ ithuĩ twĩkuo nĩ tũraiga yes Mr. Frederick egũciarwo mũciĩ wĩna ciana cigana ũguo hihi nĩ wa kaigana Mr. Frederick agũciarĩrwo mũciĩ wĩna kenda mũiyũru kenda mũiyũru kuga tutiugaga 10 tugakenda mũiyũru airĩtu atatũ na boys mũgwanja airĩtu atatũ boys mũgwanja na niĩ ngaciarwo Frederick yagakwa wa third born he my brother ũrĩa mũkũrũ na nĩ arega kũhurũka etagwo Albert hena my sister etagwo Margaret na rĩu nĩ niĩ ndĩ wa gatatũ yes ũnyinyi wa Mr. Frederick thaa ici tũramwona mũndũ bazu yaigua makiuga bazu
Fred munini akurire ari mwana mwende ne andu na ngai ndiari thina na andu no ne makiriga gwatiriri tuko izizia kiori tondu ndari mundu wendete kumenya maundu muno very inquisitive riu ndekaga uguo yo onginya mwende primary mwalimu wetagwo Sibari kijira tiri kiki ndio gatuika ki but you will end up a creature very funny creature somewhere I don't know koguo na mwalimu ni arona heka undu keho na endo wemenya no ni arona heka undu keho niguo riu tigukirekia thukuru ndikie kuria Kimahuri primary school jokethie o kundu gwitagwo Warazo Jet na hindio Kimahuri primary ni kuma mwaka uriku hihi ithio twari amenya ndaigwa we generation ciothe generation ciothe tondu ithio ri tuli aria mekire maumire ngocira ndaingirire ndoimire form 4 to ndathomeire cukuru igiri ndathomeire Warazo Jet na Ndavi secondary schools gikiuma in the early 80s ndakiuma githiti ngioke Nairobi niyo ndiatereire kigeranio yakwa kiume warikie cukuru na ndoneterera kigeranio kiume ndineterera hindio ni urume hindio na tondu marauga kimundu giki gikuhana ati my mother ne ariga atiri tono ndambura ari mundu akajigua radio-ini one thing I knew ni ati ni ngaiguo radio-ini that one I knew for sure na ni twahitanagia muno na maitu tondu ndamwira ni ngaiguo radio-ini ri akanjerehera ngamwira ukajigua rimwe ngeina ta DK na Kamaru hindio ni mari ngumo muno na wahoma wa maingi akanjerehera radio iriku no ni ngedaga tondu na maitu ekihurũka no agitagwo nyina agithingithia kiria kia radio mundu uyu gwitwo githingithia ni auma Mr Frederick ni okana guku Nairobi ni ambia kugeria kuria gwake kwa mbere angiuga hihi ndambia kugereria mwaka uyu gwika maundu make mari atari aramenya hihi ni ati egwika undu wa mbere ri kwari na baba munini warutaga wira posta koguo kire ndekire undu wa mbere ni kwamba kumenya mbere ya nyumite gicagi baba munyinyi ri gukatia kuri we tondu my father maciaritwo mari eri men riu mababa munyinyi tawo Stanley Kimani na riu na my dad Danson Mwangi koguo undu wa mbere ri riria ndahoya mathi besha ahe cia ukana Nairobi ya nyimari ndathiite ndacindite makara no henderia ndatuire guthie ri ni ndamugweteire akinjuria uthie Nairobi ku ngimona ndathie kwa baba munyinyi so riu ni ngiuka ri ona turakinya Nairobi ri ndatariirio riu ni kimwana kia baba munyinyi ndakinya Nairobi uria ingithie Jogoo Road posta ndi mũng'ao wa gĩcagi no ningi ndikire mujua ati mũng'ao iki mundu kirendu ari kiyo na gitiyo riu ri ndakinya Nairobi ri ndathira tea room ndaigira tea room ri ni nderete mundu ndereva wa ngari ya kumanyire guka Nairobi atiriri wona twakinya Nairobi ri unyonie ngari cia guthie Jogoo Road riu ri Jogoo Road kundu witagwo Botela nikuo nikuo muthĩ arutaga wĩra na nikuo maikaraga so riu ni twakinya Nairobi nikunyita ndereva ngamwira please nyonia ngari cia guthie ku Jogoo Road kuria gwitagwo Botela so akinjira kimundu giki ni urangia muno kimwe ndaguthaitha riu ri ngigithie akinyonia ngari cia number 10 akira ndereva atiriri wa number 10 kimwana giki ri tathio kionie Jogoo Road haria posta government quarters twikigira ngari ndu irathie kuaga twikinya muthurua ri ngera ndereva ndukariganirwo ndereva ndukariganirwo ni Botela posta ngimuririkanagia ndurathie kuaga tugathie tugaika ikuruka twakinya Karoreni ndi ngona ni tuikarire muno ngamwira ndereva akaja we fara we kira ni ndikuonia uri Jogoo Road yari mwe ndi itiere igiri tugithi twakinya ri ria twakinyira kinya we uka munegeni ngithie ngiro guku nikuo agikwira no akinya no akinya guku nikuo ajoga riu ri Jogoo iragera ngari cia guthie na cia kwambata na guikuruka koguo ni ndindageria gukira bara ya rami iria turauga ni 2 lane 2 lane niwe ni imwe ni bara imwe no riu iragera ngari cigeikuruka kana cikinya iria ona karaini gatagati ngathie ta ngukira ngacoka ngathie ta ngukira yenge ngacoka mundu wake jana tere we ujui na kana ujui Nairobi wewe tumuna sijui
unaenda wapi? Posta he government quarters then posta rĩu akĩnyita guoko akĩgeria kijana enda hivyo posta ni uko mbere kabisa tikiri na kabagi gakwa ni arona ni kibara gĩa gĩcagi rĩu ngĩgĩthiĩ enda ikinyire kũrĩ mũthenya na akĩmaka akĩrigwo gũkũ okate na rĩu rĩ nũmĩrĩra mũthĩ thabarĩ yaku ya gũkorwo ũgĩka maũndũ media-inĩ igũrũ wa marĩtwa maya mothe ikwambĩrĩria hau kana ikwambĩrĩria hau niho kĩhumo tondũ rĩrĩ mbere rĩ githĩ ndiagĩkinya hau nĩ njũĩ Nairobi na nĩ ndĩ mbia ndũrĩ mbeca ndĩrona ũguo ngĩambĩrĩria gũthiĩ ngabuata barabara ngathiĩ ngaumĩrĩra Makandara no ngaumĩrĩra Jogoo Road ngambata hara St. Stephen Church but handũ ha gwĩtwo nĩ Makongeni ngathiĩ Karoleni ngathiĩ City Stadium ngakĩrĩra Mũthurua ngathiĩ Nairobi rĩu ndathiaga gwetha kwa aini no rĩu mũndũ ũrĩa wanjakĩte mũno rĩ nĩ Kamaru rĩu ndathiĩ gwa Kamaru rĩ ndũĩ ndũngĩmũmenya hĩndĩ ĩyo na ndaragũtambũra hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo tũrauga nĩwe ũhuyũhĩtie ngwatĩro kwanja hĩndĩ ĩyo harĩte nake Kamaru igũrũ biũ hĩndĩ ĩyo bandi yake yarĩ igũrũ biũ rĩu niĩ ngagĩthiaga hau ngarokaga hau tarĩ wĩra nginya akanyonaga bana brother yake etagwo Kahiga rĩu no nginya ambĩrie gũtuma ndũgũ na andũ aya tondũ handũ hau nĩho destiny yaku werekeirie rĩu niĩ ngĩtũra hau ngĩregera hau ha Kamaru ngarokaga ngathiĩ kũhurahura kaseti we ngĩhura we mĩaka karũndo ngũcire mĩaka mĩeri mwaka ũguo na kaseti ĩno ũrahura ona ndũĩ he mũndũ ũmĩhuraga no nĩ tondũ nĩ wamenya ũngĩmenya gũthiĩ handũ mũno rĩ andũ acio nĩ mũgũthiĩ mũmenyana na ũkamera wendaga kũina koguo makamenya tondũ aini rĩ arĩa twarĩ nao hĩndĩ ĩyo rĩ arĩa marokĩra rĩ no ndĩrathiĩ ngĩmamenyaga ngona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na John Disho nĩwe warĩ top nĩwe wa bridge ile gap ĩrĩa kuma Kamaru na aini aya angĩ rĩu generation nene yakĩgia gũka ũguo rĩu nĩ ndaingĩrĩire hau rĩu ngambĩrĩria no tondũ gũtirĩ handũ ndĩtĩkĩrwo tondũ wa mbere ndinaga ndiũĩ kũhũra kĩndũ equipment no ndĩo hau tu ngĩmenya atĩrĩrĩ akĩndĩhe wĩra gũkũ gwa Kamaru mũthenya ũmwe ngĩona Kamaru aikarĩte atĩrĩrĩ endoreire ngĩhura kĩndorera akĩnjũra mwanake no akũheire wĩra gũkũ ngĩmwĩra nyendaga kũina mũthee nyendaga kũina nĩ ndatungĩte rwĩmbo nyendaga kũina mũthee ngĩkĩhurahura akĩnjĩra atĩrĩrĩ wona warĩkia rĩ ũngore wabici rĩu nĩ ndarĩkia kũhura rĩ tondũ ndirakĩhura ndĩ wiki twarĩ na andũ angĩ rĩ ngĩoya ndoo ngĩthiĩ wabici gwa Kamaru hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ wabici ũrera nĩkĩ arathiĩ gũkwĩra ndĩreciria arenda hure wabici akĩnjĩra cokia ndoo icio na kũu ũke ndakwĩra ũngore ũka wabici ngĩrwo ikara hau akĩnjũria kwanyu ndĩkũ we akĩarakia mũihua akĩambia kwaria tũraĩ kũu akĩnjĩra atĩrĩ na rĩu nĩ wakũheire wĩra gũkũ ngĩmũrona ti wĩra kũheo nĩ ũndũ nyendaga kũina rĩ rĩu niĩ ngaigua nĩ ngwenda gũikara gũkũ nĩgetha ndĩona kanya ndĩrute kũina tondũ ndĩ na nyĩmbo ndungĩte wĩna nyĩmbo ũtungĩte na rĩu tondũ ndeto cigũkinya cia Kamaru icio nĩ ndeto nditũ ngwĩciria nĩ cigwĩtia njũng'wa no tũhurũkĩre harĩa nĩ sawa tiguo atĩ egũkuona ũkĩhura kaseti akarigagwo mwanake ũyũ no akwandĩkire gwakwa na nĩ nyandĩkanaga karĩ kĩ ndondoreke wathire ũkĩyandĩka wĩra ĩrĩ kũhe wĩra gwĩciria no tũhurũkire haha tũkorwo twateretanga na hihi hĩndĩ ĩno arakwandĩka wĩra rĩ acoka gũgwĩta obici rĩ egũcoka athiĩ kwĩre atĩa ndakũria atĩrĩrĩ no akũheire wĩra gũkũ gwakwa na nĩ nyandĩkanaga ngĩmwĩra niĩ tondũ nyendaga kũina rĩ njiguaga o gũikara kũ o gũkũ hĩndĩ ĩyo nĩ nyonaga akĩratwo wa home akĩmacia ndichu magĩũka kũu gũcera no rĩu rĩ mũtiũyaine mũno tondũ mũtiũyaine rĩ no ma superstars rĩu no ũragĩtigĩra no ũrauga mũthenya ũmwe no ngatuĩka ta andũ arĩkũ no ngatuĩka ta andũ rĩu rĩ ũrĩa Kamaru ekire njeta obici rĩ acokire mũhuko haha akĩruta mbeca Kamotho nĩ athiaga gũcera kũu mũno Kamotho nĩ amũceragĩra kaingĩ akĩruta mbeca haha tondũ Kamotho nĩ akorirwo ingĩra akĩnjĩra tathiĩ ũgĩre iria harĩa ha mũrigo harĩa mũkawa warĩ opposite wĩra wa mũrigo ũka na iria na tũsausage ũguo ngĩtũmwo ngĩũka rĩu ndoka rĩ magana merĩ marĩ maingĩ mũno mbeca nyingĩ mũno ndamũnengera rĩ tondũ umaga Jogoo Road magũrũ ndũkariganĩrwo wokaga magũrũ ndanengera Kamaru rĩ change ndamũrehera iria na sausages rĩ akĩnjĩra keep change
kari na badi yake Kamaru so badi ĩno rĩ ngĩ befriend kwĩ bedi rĩu nĩgetha magĩkinya ũguo nĩ ihuraga ngabanga ngoya ndarama ngathiĩ ngacitwara ngoha ngĩbundithio gũciohaga rĩu ndabundithio gũciohaga rĩ ndarĩkia kuoha ngari hanini rĩu nĩ kũgeria no kũgeria no ndabundithia nditarĩ nditũ koguo ndamenyire ndarama nĩyo yarĩ mbere na tondũ nĩ every weekend rĩ Monday ndakoragwo ndĩ wĩra gũthiĩ gũthambia indo icio so in the process rĩ Kamaru akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkaingĩragia indo arĩ na ngari igĩrĩ arĩ na Mazda igĩrĩ kaingĩragia indo cioka na gũgĩthio kũrĩa kũrathiĩ gũthakwo rĩ ngathiaga ndũkanatigwo na thutha ĩni ngathiĩ ngaruta indo icio rĩu ndigĩtuĩkire kanda ya moko rĩu kanda kũruta indo gũthiĩ ngabanga nao magoka ma connect rĩu nĩ amenya wĩ wĩra nĩ tũke haha rĩrĩ indo ici nĩ wahura nĩ wacibanga nĩ waciambatia kũina kwa mbere ũrĩa tũngiuga hihi na Kamaru nĩho haingĩrĩra rĩu kwarĩ harĩa Musaimo nĩ mainaga kũu Baero mũndũ etagwo George Wateira warĩ mũkari mũno ainaga Janet Ndari rĩu rĩ ngĩambĩrĩria rĩu kwa aspire kũina tao no ndireka atĩa nĩ ndĩrakĩhuragura rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndonaga mũndũ arĩa mĩra wetagwo Kongo ndirikana ũrĩa etagwo arĩ no ainagĩra Kamaru harmony thauti ĩno ya gũcuha ũguo ya harmony rĩu hakũina haha mbere he gũthiĩ atĩa harĩa wĩkore atĩ nĩ waina na andũ meho nĩ andũ-inĩ rĩu wĩ wikana nĩ wahota ndirikana rĩmwe twarĩ na nyuki mũndũ ũcio wamũinagĩra harmony yake ya gũka na ndonete ũndũ ũcio nĩ ũmũgiaga mũno na nĩwe warĩaga akĩrĩa arĩa yatũmĩraga mũno ngĩmenya ngwĩruta harmony ngĩinũka na kaseti ngĩgũra nyamũ ciĩtagwo Command rĩu ndatira ngĩthikĩria mũgambo ũcio nĩ mũthenya ũmwe Kamaru akĩina harĩa rĩ ndĩrona agĩtana mũndũ ũcio agĩtwo ngita nĩ iraina Kamaru nĩ iraina wiki indo ciothe nĩ iraina no thauti ĩyo Kamaru na nĩ mũndũ ũcio aretha nake nĩ athire kũnyua mang'ana kũrĩa ngĩoya kĩmbo ĩmwe ngĩrehe na thutha wa speaker akĩnjĩra uma na gũkũ rĩu kumagia hau ngĩgĩa na confidence yake ya gũkorwo nĩ ũkũina rĩu nĩ ngũina na rĩu tondũ mũndũ gwĩtwo Mr Frederick Gĩthingithia tũtinamũmenya na wĩini peke yake nĩ twamũmenya ta Mr Njege man rũgano rũu nĩ rũrayu mũno rũrĩrĩ bandi rĩrĩa yacokire yabunjũka rĩ nĩ twacokire gũthondeka group yetagwo Grand Magoma ĩrĩa yaumire gwa Kamaru tũgĩthiĩ na ngĩambĩrĩria kũinaga kũndũ gwĩtagwo Hillocks Hotel na niĩ ndainaga country music tondũ ngwĩciria nĩ ndendete gĩthũngũ mũno rĩu niĩ ndathire kũu ngĩheo wĩra wa kũina music ya country o nginya mũthenya ũrĩa wainaga Gĩkũyũ atĩrire atĩra gũgĩtuĩka bandi ĩkĩnjũria na githĩ Gĩthingithia to ina Gĩkũyũ ngĩina wega mũno management ĩgĩkena andũ makĩnjugĩrĩria ũrĩa hũragĩrwo nĩ nyĩmbo ndoka akĩbuta wĩra ndabutirwo wĩra nĩ ũndũ wa kũina Gĩkũyũ akĩnjĩra ngĩtwo mũcemanio ngĩũria atĩrĩrĩ ũrainire Gĩkũyũ nĩkĩ na we wagĩrĩire kũina Gĩthũngũ kĩigua githĩti andũ maraugire na bandi ĩranjĩra nyine rĩu no andũ amũkaga nĩ maramwĩra atĩrĩrĩ we nĩ gũtũhenio tũhenagia Njegimania gũthie nyĩmbo irauma origin rĩu wabutwo wĩra ndabutwo rĩ ngiuga gĩkĩ Gĩkũyũ ndabutirwo gĩkĩ gĩkĩ ngũkĩrutithia wĩra ũrĩa ũtarĩ wona nĩguo ndathire tũgĩthondeka kaseti getagwo Gĩthingithia kũgonio na mũgeci late na mũndũ etagwo Maina we ngĩthondeka kaseti ũguo no rĩu ndiarĩ mbia cia gũkaruta ndekire ũguo ndathire harĩ studio etagwo sawa ya mũthĩ wĩtagwo Kanyotu mũthĩ wĩtagwo Kanyotu nĩho ndathire ndarekonda ngiuga kamasta kau kaigwo hau ngĩoka ngĩkaia rũcinĩ ngĩthiĩ ngĩrutithia tũbica ndarutithia tũbica ngĩkĩra kaseti ngĩambĩrĩria kwendia agĩũka na ndiarĩhĩte rĩ akĩigua akĩina kanyamũ karĩa tũrarekondire agĩthiũrũrũka akiuga we mũtikagũre kanyamũ kau ka Njegimania master nĩ kũiyĩire master ndarĩhĩte gũgĩkinya hwainĩ ndamũrĩhĩte ndathiĩ ngerwo 10 kachoka koguo ndatho kuma hau niho ndambĩrĩirie rĩu gwĩka atĩa gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa comedy kaurĩ ga comedy ndarĩ comedian tondũ ona mbere yo rĩ Kamaru rĩ aina message to the youth rĩ nĩ ndainaga ndaragia hana Moi no rĩu rĩ hagĩũka mũndũ wacokire agĩthũkia mũno na rĩu Moi nĩ twamwĩtigĩrĩte mũno nginya kũndũ twehithire tondũ rĩrĩa rĩu mũndũ ũcio ndaririe ta Moi nake kaseti yake arutire rĩu ĩna mĩario mĩũru gũkĩra rĩu gĩthũkia biũ rĩu andũ makambia gwethana ũyũ waragia ta Moi ndahutagio Moi ndio gori koru aya twĩkĩrĩkio ũguo nĩ ndabutwo nĩ wabutwo ndakĩbutwo ndagĩũka industry ya comedy rĩu ndakĩambĩrĩria hau ũguo nĩguo tuoka twanyitana na mũciĩ wa Benson twathondeka gĩa gatika rĩ githĩ tiyo yake hit series ciganona rĩu gĩtwa Gĩthingithia rĩu maha Gĩthingithia rĩu maha rĩu thĩinĩ wa gĩa gatika nyamũ yagũrwo mũno yarĩ series
Na rĩu Mr. Gĩthingithia rĩ rũgano rũrũ rwa Gĩagatika Mr. Njegema yes rũgano rwa Gĩagatika rĩ it was a true story tondu kira gwathiĩte na mbere rĩ nĩ hĩndĩ ya golden handshake koguo rĩ andũ nĩ mageithagio nĩ Moi hĩndĩ ya Moi ũkaheo mbeca no nĩ andũ maheragio magatwarwo rĩngĩ andũ amwe meherio wĩra kwandĩkwo angĩ koguo oragio nĩ kũria it was optional we akorwo nĩ ũkwenda gũtiga wĩra ũrĩhwo mbeca mũthuri ũmwe rĩu akĩandĩkĩtwo akĩneo tũbeca rĩ na ndĩ na mũtumia rĩ ndakĩoreire agĩthiĩ agĩgetha gacungwa etha gacungwa rĩ mathĩna marĩa makuoneka thutha ũcio rĩ kuma hau gacungwa kau erohereire rĩ gagĩthũngũri kĩa ithatha rĩ rĩu ndeto ĩngĩ rĩ rĩu ngwenda ona wĩtuĩrĩrie ũrĩa gwathire but that was the story ya golden handshake no ningĩ tũgakĩmĩtwist hanini ũguo na athuri nĩ tondũ nĩ makĩũĩ ũhoro na atumia nĩ moĩ mathuri ona mbia nĩ ũĩ mũthuri thaa ici mũtumia nĩwe ũĩ mũthuri wake biũ atumia nĩ moĩ mũno ũhoro wa athuri mũtumia no akwĩre atĩrĩrĩ mwana mwahe mũthuri ũcio wakwa wĩra ũcio mũrenda kũmũhe mũmũne mbeca icio rĩ mũmenye nĩ mwathũkĩria mũciĩ tondũ no kũmbana ekũmbana mũciĩ ũcio no haragana Ako nĩ mwega rĩ akwĩrwo mũthuri wakwa ũcio rĩ hau atĩ na thĩna maũndũ nĩ mega so Kenya mwe nĩ ũndũ wa kũingĩria family setup rĩ it became very popular tondũ andũ nĩ mahotaga ku identify na maũndũ marĩa mekĩka na maũndũ macio no mathiaga na mbere ona ũmũthĩ na rĩu rũgano rũrũ rwa Gĩagatika rĩ we wĩta mũndũ kĩũmbe hihi rũgũkorwo na impact hana atĩa rũgũteithia atĩa okay rũgano nĩ rwandeithirie wa mbere rwandeithirie na gũthondeka rĩtwa na rĩtwa rĩgatuĩka brand ũkahota gũkorwo rĩu nĩ ũrona mawĩra ma MC mũno MC na performances no twagĩkaga nginya shows ona gũtuĩka kũrĩ andũ amwe ta Mũgeci nĩ akĩhurũkire arĩ wa timu ĩyo na are very strong in that team but harangana muno ona rwandeithirie muno ri ni hindi ria riu gwakinyire kameme ya hingurwo ri twari ginya na twautagana na Sabina Chege riu mujumbe riu maito wa county riu ri ni twathire kwa twina mutumia wetagwo Kabura ari mwiri thene nake Ngũcena hune akihurukire riu ri kira gwathire ri Equity ri ni avataraga gwika aggressive marketing tondu kwa na transition ya kuma John Mwangi igreru the current James Mwangi niwe ndatwarirwo kuri we wabici tugikara thi na akijira githingithia wina kindu ndirenda na niĩ ndina kindu urenda na no nginya turutithanie wĩra you don't have a choice and I want to get the best out of you riu ni wagejerie ndenda Equity Bank ndio yetagwo Equity Building Society na branch 13 wa James Mwangi no hatari kwa usalama tukiandika akinjira githingithia ndenda nguhe mbeca hau ni honda ndona iyo tumecha tunyitanuri ya mbere wega ideas ya nyingi muno ngithie kurira indo cia kwa mambatha maguru me mai-ini na juice ire ya ikakoragwo na kaburi na kadimu hau gacuka na gacungwa ngeciria wega biũ thutha wiki igĩrĩ ngĩũka mani composition maũndũ marĩa ndathondekero nake ona agĩtheka rĩu hau anjĩrire atĩrĩrĩ in 10 years Equity yoire everywhere let me tell you we started an aggressive campaign hĩndĩ ĩyo yarĩ mũiganania Equity Building Society yarĩ branch 13 kumagia hau tukiringithia andũ manjũragia atĩrĩ nyama kĩma wona gĩthingithia twatunywo nĩ kanyamu gakoro yĩrĩrio no gũkũraga tũgakũraga na ndondũ Mwangi na confidence nĩ mũno nake ngamera akora nĩguo rĩ nĩ mũkangĩra kethie nĩu na ningĩ no ndĩrakĩrĩa kanyamu o ndigĩkiuga Mwangi ndandeithirie acha rũgano-inĩ rũrũ he mũndũ ũgũtũtiga nĩ Mũgeci hathi Mũgeci nĩ accident agĩire harĩa kĩhunguro o hĩndĩ no highway ya Thika highway ya kwarĩ itanathira biũ rĩ magĩire na accident hau roundabout maumĩte bypass mwena ũyũ wa Rũirũ magĩthiĩ mwena wa Kamakis ngari ĩkĩgũthĩrwo hau so agĩtuĩka injured finally agĩkĩhurũka yes toguo kuge kiria kiamũrĩire nĩ mũtino ũcio nĩ mũtino wa barabara yes Gĩagatika niwe yagũtindĩka wage indo niwe gũka gũkũnyitithania rĩu na marĩtwa ma Kameme tũkĩambĩrĩria rĩu Kameme goka nĩ kũigua ndaigua kwĩna radio ya Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩna maũndũ marandĩa kũndĩa tondũ ndĩna maũndũ ndaigua ndĩrenda gwĩka maũndũ no ndiramenya nĩ atĩa ndũrĩ ũramenya nĩ atĩa nĩ ndaigua ta ndĩ ya indo
Rose Kimotho. Rose Kimotho. Akirehe kameme. I'm telling you. Gwĩka rĩ, rũgano rũu rwa kameme nĩ ndaigua. You are the pioneers na gĩthũngũ kĩmoni-moni. Thĩinĩ wa comedy. Thĩinĩ wa comedy. Kameme-inĩ tondũ hĩndĩ gwakĩrĩ Corona yarĩ no yetagwo atĩa Central Kikuyu Central Station. Koguo rĩrĩa guokire kameme rĩ nĩko karĩ game changer. Ũguo kuga haha twakinyia niho rĩu kameme gũcoka yowerere. Yes. Gũkorwo rĩu tũkĩmenya rũgano rwaku na nginya gũtinangia gũkuma o hau na aucho rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ tũkue mweke wa gũkorwo tũkĩhurũka mbere ya tũthiĩte studio. Yes. Ũguo nĩ kuga rũgano rwaku no rũgũthiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuga mwĩroreri hau niho tũkuera mweke wa gũikĩria no mbere ya tũikĩrie rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũririkania andũ a diaspora. Tabarĩra ĩno ya mathaga ma rũrĩrĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ngũthi ya wendi wa ng'ũndũ ĩtagwo AMG Realtors. AMG Realtors. Ndiũ kambuni ĩyo kana hihi nĩ ũmĩũĩ? Kambuni ĩyo rĩ nĩ ndĩmĩũĩ na nĩ kambuni ũigĩrĩrĩki na nĩ kambuni legit na nĩ kambuni ĩdelivaga tondũ nĩ ĩkoretwo kuo na ndirĩ ndamĩigua handũ hena kĩũria. Hatirĩ handũ. So nĩ njũĩ nĩ kambuni legit. Rĩtwa legit tũtikũrĩhe kĩũria na ithuĩ. Tuwe mweke wa gũikĩria tũgĩcokereria rĩ tũthiĩ mwena wa studio. Ngwĩciria nĩ hega. Hau nĩ hega. Aucho. Aucho.